Hwaĩ-inĩ wa Jumatatũ nĩ ũtukũ ũraihũirwo nĩ maithori na kĩeha thutha wa andũ atano gũkua na angĩ 12 kũgurara mũtino-inĩ wa rori na mũgithi. Kũringana na borithi, kĩrori kĩu kĩrĩa nĩ gĩa kambuni ĩmwe ya China kĩrakuĩte aruti a wĩra na gĩakinya magoma-inĩ ma njĩra na reri mwena wa Kĩhunguro Ruiru gĩtarĩkĩtie gũkĩra mwena ũrĩa ũngĩ kĩrakorerwo nĩ mũgithi. We had an incident involving a train and a lorry. This is a lorry belonging to the Chinese construction company, which trying to cross at the railway crossing. To us, it seems the driver underestimated the speed of the oncoming train. Wa gari tunawashautia wasimame juu train inapita, so mtu so hawakusikia, akapitisha miguu dere, akapitisha miguu mbili za gari, alafu sasa za nyuma gari kakosa kuguru, gari kakosa kuguruma. Amwe a andũ arĩa mararĩ kĩrori-inĩ kĩu mona mũgithi ũkĩte marageria kwĩhonokia na njĩra ya kũrũga, no kumana na thibindi ya mũgithi ũcio marakorererwo o rĩrĩ mararũga, na kwa mũtino mũru rũgano rwa maithori na kĩeha nĩruo rũrũmĩrĩire. Lori ilikuwa imepita miguu ya mbele, ya nyuma ikakwama. Dereva akasema tokeni, shukeni sasa. Imekataa kuruka, wakashindwa kuruka, gari ya moshi ikakuja ikapita nao. Tukaanza kuambia watu waruke, waruke. Wakaruka, wakaketi pale chini. Lakini nimeona tu picha mbaya yenye sitaitaka kuona kwa maisha yangu. Driver of the train alikuwa amehoot, so like eventually alijaribu ile yake yote because the hooting was so like terrible in a way. Borithi na maabitha a kũhonokania marahanyũkire na ihenya na kwambĩrĩria gũteithĩrĩria na gũthara mĩoyo mathiũrũrũkĩirio nĩ kĩmumu kĩnene kĩa andũ, na thutha wa kũruta arĩa othe marahatĩte rungu rwa mũgithi, atano ao nĩ marakuĩte gũkũ 12 makĩguthũkio thibitarĩ-inĩ. Some of the passengers who are inside that lorry, they trying to jump. So in that process they were crushed by the train. Already we have 5 fatalities. Those are the families, I mean, the, those are the people who have lost life, and we are very sorry for that. And also 12 have been taken to various hospitals. Kambuni ya ũkui wa reri yugĩte rori ĩyo ĩrakĩragĩra gĩkĩrĩro-inĩ gĩkĩrĩre mũkana, na mũgithi ũcio ũrĩa nĩ wa gũkua mĩrigo ũraumĩte ceceni-inĩ ya Ruiru. Arĩa maraka bara ĩno tondũ rĩu nĩ ĩ hakuhĩ kũrĩka na kũndũ kũmwe na nĩ ĩragĩtũmĩrwo nĩ ngari, mekĩre mikakati na signs cia kuonania kũrĩa kwĩna mathĩna makĩria mũno kũrĩa ngari ya mwaki irahutania na andũ, tondũ haha nĩ ndaraca ya ngari ya mwaki ĩraramio, tondũ korwo nĩ haima mũndũ na gĩtambaya gĩtune kana ona kĩndũ gĩa kuonania atĩ ngari ya mwaki nĩ ĩroka, rori ĩyo ndĩngĩũkire gũkĩra barabara. I mean to appeal to members of public, let them take care, a lot of care, especially when they are crossing the railway. And also if it's a motorist, when he sees a train is just about to reach within the railway area, let them not approach, because you can see this was a very unfortunate incident. Nĩ mũtino ũrathararirie ũkui mwena ũcio, ahũthĩri a barabara magĩetha njĩra ingĩ nĩguo gwĩthemana na mũhatĩkano wa ngari ũrĩa ũreyũmbire mwena ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.